Tũrĩ thĩinĩ wa ikereka rĩa mũthia rĩa tabarĩra ya kwĩbanga. Ngakena mũno nĩ tondũ wa ũnyitanĩri waku na njĩra nene mũno harĩa hothe ũrĩ bũrũri-inĩ, na tũrerorerwo nginya nja ya bũrũri, na andũ aingĩ mũno arĩa magĩtwĩrorera mũtambo-inĩ wa www.kamemetv.co.ke. Ngakĩmũ salute mũno na mũgakĩnjĩra atĩ tabarĩra nĩ njega, na ngagĩcokia ngatho mũno. Namba itũ ya 21182 nĩ ĩthiĩte na mbere, rĩu nĩ ĩraruta wĩra wega biũ, na ndũmĩrĩri nĩ itũmĩtwo mũno, ngĩoya cigana ũna. He mũndũ ũkĩhutĩtio mũno nĩ ndeto ĩyo ya mother in law, na he maũndũ twĩtaga very personal. Ũyũ araigua atĩ ko no aheo mweke no orage mother in law wake. Na nĩwe nĩwe wamũheire mũtumia. Na nĩwe wamũheire mũthuri. Mũndũ gũgĩtwo Timo kuma mũkũrũ-inĩ, akiuga tũrĩ o sawa. Bishop, nĩ ndĩrenda ũteithio gũcoka kũrĩ, he mũndũ ũrenda kũhonoka rĩngĩ haha. Na no wega, niĩ ndĩ kĩhiko-inĩ mĩaka 11 na mũthuri nĩ anyendete, no aciari ake matirĩ manjĩtĩkĩra. Hau tũrĩ o harĩa ha third party, tũraria ũhoro wa mũndũ wa gatatũ rĩrĩa araingĩrĩra mĩciĩ. Manjĩtĩkĩra na maikaraga USA, ingĩka atĩa? Kĩo nĩ tũgũcokia. Nĩ cirũ kuma Gĩthũngũri, ndĩraigua tarĩ niĩ mũrarĩria. Nĩ waciku kuma Gĩthũrai, nĩ ũhoro wa ma ũcio. He, okay, Bishop, nĩ ndĩrenda ũteithio wa mũnga nĩ okay, ĩyo nĩ yatukana. Ũyũ ũtarĩ wetĩkĩrwo nĩ aciari wa mũnga mũira, gĩcokererie na ndũmĩrĩri ingĩ rĩ, tareke tũmũcokerie. Ũyũ ũtarĩ aciari matirĩ manjĩtĩkĩra na maikaraga USA, na ndĩ kĩhiko-inĩ mĩaka 11 na mũthuri nĩ anyendete mũno, no aciari matirĩ manjĩtĩkĩra. Ũndũ ũrĩa wĩna bata mũno waku, we ũtarĩ wetĩkĩrĩka, thiĩ na mbere gũtuga mũthuri waku na gũikarania na ngwatanĩro njega na mũthuri waku, na kwaga na kũgitĩra maũndũ marĩa marehage ngũĩ. Aciari arĩa ndagĩka ya mũico no magagwĩtĩkĩra, tondũ maybe meciria-inĩ mao nĩ kũrĩ mũndũ ũrĩa matanyaga na tiwe wokire thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mwanake wao. Na wambe ũmenye tiwe wa mbere. Aciari kuma tene nĩ harĩ mũciari wakoragwo, aciari aingĩ nĩ arĩa makoragwo na mũndũ ũrĩa maigĩte wa kũhikio nĩ mwana wao, tondũ nĩ mamũĩ na nĩ mamũinamĩirie na mena maũndũ make marĩa menamo. No rĩu haha nake mwanake na mũtũrĩre wake nena ngoro yake ya gũcagũra kĩrĩa ekwenda, na tondũ nĩ agũcagũrire, tiga gwĩciria mũno na kũrikĩria ũrĩa arĩa makũmenete. Wĩcirie ũrikĩrie wendo waku na mũthuri waku, ũrũmie ndũgũ yaku na mũthuri waku, na arĩa ndũkanamatume ũthũ na ndũkanamonie ta ũĩ ta matakwendaga. Ona rĩngĩ angĩgakwarĩria kĩo gĩa kuonia ta atarakwenda, twataragwo tũkerwo nyaciaraguo angĩgakuonia ta atarakwenda, we muonie wa mbere nĩ ũmũinamĩirie, tondũ tiga nĩwe kũu ndũngĩathire. Ona akorwo nĩ kĩndũ, na nĩ twabocagwo mũno nginyanagia kũgũrĩra nyaciaraguo kĩndũ, ũkamũrehera onokorwo nĩ egũte, no nĩ amũkĩra. Ĩyo nĩ njĩra ya gwetha ndũgũ yanyu nake. Ũguo kũmũgũrĩra iheo, kũgeria, na tondũ me araihu, nĩ wega kũmwandĩkagĩra ka message, niĩ maitũ no ngwendete tondũ nĩ wanjarĩire mũthuri. Nĩguo. He mũrĩega Bishop na wa mũnga. Mũthoni, ta njũrĩria atĩrĩrĩ, tondũ ndĩraigua ta mwarĩ gwakwa tũkĩhĩtania na twatiganire inirũ, ndamũkoraga nyũmba ndĩ mũrĩu na nĩ one bedroom mbu ũcio. Ndeithiai haha, mũtumia wakwa tũhĩtanagia hanini akahũrĩra mamu wao, akamwĩra amwethere wĩra. Mamu wao ndamũragia ũndũ ũngĩ kana akamũria nĩkĩ kĩũru, no bĩa amũtũmagĩra akainũka. Ta rĩu nĩ arorire na indo ciake ciothe. Bishop, tacokia kĩu, Bishop. Sorry. Sorry, rĩu haha haratuonia atĩrĩrĩ, nĩma hatarĩ nganja ndeto ici tũraria nĩ ciama. Ciama. Atĩ mĩciĩ mĩingĩ ona wakorwo nĩ ĩthũkĩte, nĩ yagĩte kũheo kanya ga gwĩthondeka nĩ mũndũ ũngĩ wa gatatũ. Ta rĩu ta ũcio mũciari agĩrĩirwo ndagetĩkĩre kũheana bĩa na ihenya ũguo, nĩgetha mwana ũyũ atũre na gĩkeno mũciĩ, tondũ gũtirĩ mũciĩ akona ũtarĩ na kaũndũ. O mũciĩ nĩ ũrĩ kaũndũ kanini. Na rĩu wendo nĩ gũcocerwo ũcocagĩrwo, toguo tũrerwo nĩ wa mũnga. Gũcocera wendo nĩ kuona atĩrĩrĩ, atĩ rĩu mũndũ ũyũ agĩrĩirwo hĩndĩ ĩrĩa mũtumia wake marĩigua na acoke, tondũ nĩ oneka nĩ kaũndũ amenyerete, athiaga agacoka akamũmici, agacoka amũmenyera, ningĩ agathiĩ. Agĩrĩirwo mũthenya ũrĩa arĩcoka. na mendane na marananirie wega mendanĩte, marĩthiĩ erĩ kwĩ inirũ marie wega, eyarie, tondũ nĩ aroneka inirũ ndaramũmenya wega, nĩ aramũ suspect ti mũndũ mwega, tondũ kũndũ gũgũtũmwo tigiti na ihenya rĩ, no nginya ũkorwo nĩ ũreciria ti mũndũ mwega, na nĩ agĩrĩirwo nĩ gũthiĩ kũrĩ inirũ nĩgetha marie wega, amenye kĩrĩa na mũndũ ndathiaga kwĩ inirũ rĩrĩa kũhĩtanĩtio. Ũngĩthiĩ hĩndĩ ĩyo mũtingĩiguana, andũ mathiaga marĩ erĩ. Nĩ tuoka twauga tũmuone. Ndeithiai haha, mũtumia wakwa nĩ arathire mathiko kwao ma mamawe, na rĩu ndĩna ndĩna thĩna, na rĩu thĩna nĩ ũyũ: ndamũheire 2000 cia gũkĩta mahũthĩro make, no aracokire kũnjĩra mbia ti njiganu. Ndĩramwĩra ndirĩ. Rĩu kuma athiĩ ona ndinerwo mbaĩ na ndarĩ aracoka. Ngwĩka atĩa? No hĩndĩ tũrakinyia mwaka ũmwe kuma twahikania. Aya, kuma mĩaka 5, nĩ mĩaka 5 kuma twahikania. Mũthuri wakwa acenjirie biũ na numaga nginya mbere ya andũ, and now claims that what na rĩu araiga atĩ kĩrĩa gĩtũigĩte hamwe nĩ mwana witũ wa kairĩtu, na ona nĩ atigire gũthiĩ kanitha. Ta njĩra ingwĩka atĩa korwo ndĩigua ta ndĩ thĩ mũno? Ĩĩ, ta twambe tũcokie icio, Bishop. Ũũ wa mĩaka wa mũnga, ndeithia haha, mũtumia wakwa nĩ arathire mathiko ma mamawe. Nĩ ũru mũno gwaka kĩhiko mbeca-inĩ, gwaka kĩhiko mbeca-inĩ atĩ no nginyanagia ũheo mbeca. Ũngĩaga kũheo mbeca, ndũngĩikara thĩinĩ wa mũciĩ-inĩ ũcio. Ĩ mũndũ ũcio angĩbutwo, nĩ kuonania kĩhiko kĩu ndũrĩ nakĩo. Na andũ arĩa makaga kĩhiko ũhoro-inĩ wa wĩgiĩ mbeca, ũcio no mũndũ ũngĩ ũrĩaga kĩhiko gĩgathira, tondũ wona gwakorwo gũtirĩ na mbeca, then ndũkĩrĩ wa mũthuri ũcio kana ndũkĩrĩ wa mũtumia ũcio. Na mũtũrĩre ũyũ nĩ tugaga wĩ mĩambato na nĩ ũrĩ mĩikũrũko. Ona ta rĩu ũguo mũtumia mũirĩtu ta ũcio kuoya gũthiĩ magũrũ mathiko kwao na akaregera kũu twandĩte ndanongererwo mbeca, mũthuri ũcio nĩ agĩrĩire nĩ gũcaria njĩra ya gũikaria mũtumia ũcio wake thĩ, nĩgetha amenye atĩrĩrĩ, nĩkĩ amwendeire. Ĩ tondũ mbia nĩ ikĩagaga, Nĩguo, nĩguo. Nĩkĩ amwendeire, tondũ no tũkorwo tũtarĩ na kĩndũ. Nĩma, nĩma. Nĩ Mbeca kuonania mbeca akorwo gũtirĩ, mũciĩ ndũgũthiĩ na mbere. Ĩ, mbeca nacio nĩ ingĩ itũmĩte andũ magĩe na Ciĩtagwo haro. nyina wa maũru. Nĩguo, na nĩ tũgũcirora tũgĩtiriha na tũgĩcokia kĩũria kĩngĩ gĩa 21182 ũhoro. Kameme, njĩtagwo mama, okay, kuma Nyĩrĩ. Ndĩ kĩhiko-inĩ mĩaka 2. Mũthuri wakwa anyuaga njohi mũno, aheagwo ndeto cia maheni nĩ arata ake. Oka mũciĩ ahũraga mũno na kũnyingata ũtukũ. Hakinyĩte handũ ngamũmena mũno, ngeriragĩria arũme angĩ. Ngwĩka atĩa, Bishop? Mũtumia ũcio nĩ akinyĩte mũico. Mũtumia ũcio nĩ agĩrĩirwo nĩ omĩrĩrie, tondũ handũ hothe he njohi nĩ hakoragwo na ngũi icio cia mĩthemba ĩyo, na mũciĩ ndũrũgamagio nĩ njohi. Na nĩkĩo nginya thirikari ya Kenya ĩrekĩrĩte gĩkĩo mũno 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 kũnina njohi matũũra-inĩ, ĩ nginya makambĩrĩria maũndũ maingĩ mũno ma rehabilitation, tondũ njohi ndĩkoragwo mwarimũ, na mũndũ ũrĩa ũnyuaga athikagĩrĩria ũrĩa ũngĩ ũnyuaga ta tarĩ Ngai. Athikagĩrĩria biũ, agathikĩrĩria. Rĩu mũtumia ũcio nĩ agĩrĩirwo mbere ambe agĩe na ũkirĩrĩria, acoke namba 2 ere mũthuriwe, rĩu tondũ nĩ tũkinyĩte handũ na nĩ ũrahũra woka rĩ, nĩ ngwenda kwaria na mũrata waku kana mũndũ ũrĩa ũtĩĩte, ndĩmwĩre oke atũteithie, tondũ rĩrĩ niĩ ndikũmĩrĩria rĩu kũhũrwo rĩngĩ. Mũndũ endaga gũtwarithia, na ndũkamwĩre arĩ mũrĩu, ndangĩnyita. Endaga kwĩrwo mũthenya ũyũ ũngĩ, rĩu rĩ, nĩ ũkinyĩte rĩu kũhũra, na nĩ nginyĩte gwĩciria rĩu rĩ, nĩ ngwenda gwetha ũteithio. Mũtumia nĩ enda gwĩre mũthuri we ũguo, na ndakamwĩre na ũru. Ti ũmwĩre atĩ rĩu nĩ ngwetha ũteithio, nĩ ũkuona, nĩ ũkuona. Nĩ wega kahora amwĩre kĩroko kahora ũhoro ũcio, one ũrĩa ekũreact, tondũ akirĩrwo rĩ, ndegũkĩmũraga rĩa mũico. Nĩguo, nĩguo. Gwa Kameme TV, hello. E mũndũ wĩ rĩera-inĩ gwa Kameme TV, hello. Wakeba. Yũyũ haha. Kũhana atĩa? Nĩ kwega mũno, my brother. Wĩkũ na wĩtagwo atĩa? Ũcio Mũnyĩrĩ. Ah, Mũnyĩrĩ. Ĩ, Thĩka ũcio nĩ Mũnyĩrĩ wa kwega. Waya. Hello. Mũnyĩrĩ, Thĩka nĩ kwega. Gũkũ kwagĩrĩte gũkariga. Ehe, ũhoro ũyũ ũraũigua atĩa? Kana nĩkĩo tugire na gũkoma ndingĩkoma. Wagĩrĩte mũno. Ngeithĩria Bishop ona wa Muga. Twageithĩka. Ĩ, na ndĩmere mangĩka ũguo, mangĩaria ũguo mararia, mĩciĩ ndĩngĩhagũka ona hanini. Thengio. Ĩĩ, ndĩngiũra. Mũtwakĩte mũno na tũkaiga mũkinyĩre o hau. Thengio mũno. Thank you. Mũnyĩrĩ. Ĩ, na tũkaiga mũngĩtwakĩra mĩciĩ ũguo rĩ, nĩkũrũma. Asante sana, thank you mũno ngeithia. No nĩ kĩũria kĩrĩa ingĩũria rĩ, wake barĩ, maũndũ maya nĩ makoragwo kuo tene kana nĩ hĩndĩ rĩu mokĩte? Nĩ tũkwĩrwo nĩ wa Munga na Bishop. Thank you mũno Mũnyĩrĩ. Aya. Alo, gwa Kameme. Hello? Yes, my brother. Hello? Ũhoro waku? Ĩĩ, ũtirĩ na ũru. Nĩ Njoroge. Ĩĩ, njĩtagwo Peter Njoroge kuma Naroko. Ĩĩ, njĩkĩte ũguo nĩ ngiĩtwo nĩ mũtumia wakwa mũno mũno mũno, nginya ndĩmũtũmagĩra mbeca. Ta rĩu iyo ndĩramũtũmĩire mbeca, ngĩmũtũmĩra 3,000, ndacoka ningĩ ndĩramũtũmĩra 400, ndacoka ningĩ ndĩramũtũmĩra 1,400. Rĩu ndĩrarigwo atĩrĩrĩ, ingĩteithĩka atĩa tondũ rĩu nĩangiĩte mũno. Rĩu ona ndĩreciria kana ngĩrĩte mũthee wakwa tũthiĩ kwao tũkarĩrĩrie ndeto icio, kana nĩ atĩa wega. Rĩu mũngĩndeithia atĩa? Njoroge. Ĩĩ. Ũramũtũmĩra kũ 1,800 rĩu? Ndĩramũtũmĩra haha kĩrĩa, haha twĩtaga pipeline haha Raneti. Nĩkĩ areka kuo? Wĩra kana E kĩrĩa araikara kũu ĩ. Rĩu ndindaga ngĩmwĩra tũcoke tũgĩcokanwo tũgĩcokanwo, akanjĩ rĩu aranjĩrire atĩ ndĩmweterere ĩ. Atĩ nĩekũnjĩra rĩrĩa ngũthiĩ kuo. Athire nĩ mwahĩtania. Ndũhĩtanagia, agacoka ningĩ agathiĩ, agacoka ningĩ agoka. Rĩu ngaigua ndĩna kĩao na ndirĩaga no ma stress tu matheri. Rĩu Njoroge, nĩgetha Bishop aigue na wa Mũnga rĩ, Ĩĩ. mũhĩtanagĩria kĩ maingĩ? Kaũndũ karĩa gatũmaga maita maingĩ agĩthiĩ. Maingĩ nginya ndoraga ngarigwo nĩkĩ tũrahĩtania. Okorwo rĩngĩ agathiĩ, athiĩ ningĩ agathiĩ, ningĩ agaikara na hau hakuhĩ na mũciari wake, ningĩ tũgaikara gũkũ ningĩ. Rĩu ngarigwo nĩkĩ tũrorania rĩu. Na we ndũmũhĩtagĩria? Niĩ ndimũhĩtagĩria, ta imagine onake angĩũrio nĩkĩ angiuga hatirĩ. Ita rĩu rĩrĩa arathire nĩkĩ? Nĩ waririkana? Hĩndĩ ĩyo athire niĩ ndimũhĩtagĩria tondũ athiaga niĩ ngathiĩ kuo ngamũkora. Rĩu ningĩ wiki ĩno nĩguo aranjirie maũndũ mangĩ. Sawa sawa, thank you Njoroge. Ngwendete njigue rĩ. Thank you mũno Njoroge nĩ kũhingũka na njĩra ĩyo, na andũ a Narok makĩrĩ mĩtambo-inĩ. Kĩrĩa Kwenda pemberece mũtumia wake acoke. Acoka rĩ, mathiĩ marĩ erĩ harĩ mũndũ ũngĩhota kũmatara, mũndũ ũngĩhota kũmarĩria. Ona angĩkĩhota kũmũrehe gũkũ Nairobi no oke atuone twĩ o gũkũ. Nĩ mũigua ta he kĩrĩa gĩtũmaga mũtumia athiĩ. Nĩ rĩrĩ, ũyũ ndoĩ gũikara na mũtumia nake ũrĩa ndoĩ gũikara na mũthuri. Rĩu kũrĩ no matarirwo mateithio, tondũ ũyũ nĩ angĩrauga ĩhĩ ndamwĩkire, anjĩkire. Rĩu kĩũndũ kĩu gĩa kũremanwo nyama ciao cikaremanwo rĩ, kĩendaga gũtarwo, andũ magatarwo nginya magathererwo. Nĩguo nĩguo. Ĩni. Hey, I love my daughter-in-law so much. Siku moja nikatuma yeye kwa duka, aliniambia yeye si maid. Nĩ mũtumia wa nyaciara ũraiga. Ndatumia mũirĩtu ta rĩu niĩ ndũmwe njuge atĩ ndirĩ maid. Rĩu ngwĩciria nĩ hau macio nĩ ciana cia kisasa nĩguo cihanĩte. Nĩ ũndũ wa kwaga gũtarwo. No nĩ tondũ ũrĩa karerwo nĩ tũrĩa tũngĩ. Unatumwa kama maid. Rĩu gagathiĩ gakera ndũkamenyerie mathaini rũgũtũmaga wewe mwana. Nĩ mũhande Koguo nĩ kwĩrwo kerirwo nake gagĩthiĩ akĩ repeat. Nĩ kũhanda o mbegũ ya ũremi. Mũrĩega Mũthoni, I'm Carol from Nakuru. Okay, my mom-in-law trusts me so much. Na ũhoro ũcio nĩ ũtũmaga mũiru wakwa anjiguĩre wĩiru mũno. Ingĩka atĩa atige kuona ta ndĩrendithĩrĩria wa Mũnga ta mwĩrĩ ũcio, tondũ ũkĩrĩ mũtumia mwena ũcio. Ona gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũngagĩrĩirwo nĩ gwĩka, we wĩyendithĩrĩrie biũ. Thiĩ na mbere na kwendithĩrĩria. Kwĩnyaciaragua endwo biũ, nake rĩrĩa akenda kũmenya ũrĩa angĩka rĩ, nĩ agoka gũkũria. Rĩu tiga kũthĩnio nĩ ũcio ũraturwo nĩ kwendwo. We mũige kando, tondũ mũndũ arĩ na bata nake nĩ nyaciaraguo na mũthuri waku. Rĩu ũcio mũirigua rĩ, angĩenda matirio rĩ, cia cia kwendwo ũguo ndũgakĩmũgaĩra. Okay, woi andũ aitũ tigai kwĩra andũ tiga okay arĩu arĩu nĩ ũndũ niĩ ndĩ mwathiriwa ati ũgwĩtia mũthuri wĩkundagĩra na nĩ arona ta egũtigwo ũrĩa atĩ woi Ngai rĩu niĩ nĩ ngũgĩtigwo mũgĩkũyũ nĩ acoke nyũmba. Mwangi nĩ ndakũnyita mũno wega wangenia. Ngwĩciria twaiga ũhoro wa njohi, eciria rĩu ndegũkora mũtumia tondũ hihi he handũ kĩrĩa onake nĩ agĩaga na taimu na rĩrĩ na mũtumia wake. Ĩ njohi ĩgĩtige gũtuĩka tarĩ o mũrata, tondũ na andũ angĩ matuire njohi tarĩ warata. Atanyuĩte ndangĩkoma, atanyuĩte ndangĩhota kwaria nginya nyũmba. Twaneyonera andũ aingĩ ũgakoragĩra mũtumia arakwĩra atĩrĩ mũthuri wakwa ndangĩnjatha atanyuĩte, anyua nĩguo okaga kũnjatha. Rĩu mũtumia ũcio ndangĩgwathĩkĩra tondũ nĩ njohi ĩraria. Na mũndũ ũnyuaga ndonagwo e serious maũndũ-inĩ. Ũguo onawe okorwo nĩ kũnyua ũranyua, ũmenye atĩ njohi ĩtagwo njohi nĩ kuoha yohaga. Nĩguo. Ndĩrehage breakthrough thĩinĩ wa family. Gũtirĩ hĩndĩ mũngĩrĩa kĩrĩko na mũndũ. Ũndũ ona mahinda macio ma tene warĩ mũnyĩrĩ akĩũria kana maũndũ marĩ kuo. Maũndũ marĩ kuo ona kuma oro tene. No athuri arĩa matũra manyua njohi, matũraga manyua mĩratina na matiakoragwo na ihinda na atumia ao, no makoragĩra me macakani. Ona wakoragĩrĩra atĩrĩrĩ, mũtumia nĩ onire mũndũ ũngĩ, ũgakoraga kana kairũ na tũtũ tuoyo nĩ twerũ, makambagĩrĩria kũria gaka gatũkĩtie kwa mbarĩ ya ng'ania, no ndũngĩhota kwaria tondũ gũtirĩ wanyuire ndũhĩngĩ ũkĩhĩngĩcanĩka hakiri. Koguo ĩtagwo njohi. Ĩtagwo njohi. No kuoha yohaga. Nĩ kuoha yohaga. Na ndũmĩrĩri nĩ makiri makiri, na nĩ njũĩ thimũ nĩ twageria gũkĩoya o ũrĩa cieka, no tũgĩtirika tũgĩtiriha nĩ ciũria cia mbeca nĩ nyingĩ mũno, andũ nĩ mahĩtanĩirie mbeca mũno. Na he rũgano rũrũ twambĩrĩirie naruo rwa mũirĩtu ũretwo Sharo, na tũtikũ personalize mũno, no nĩ tũkwenda kũrora ona airĩtu aitũ na anake aitũ, tũgakĩrora atĩ mũirĩtu ũyũ hihi kĩrĩa kĩramũtwarĩrĩirie gũkorwo nĩ ekwo gĩko ta hihi nĩ mbeca nĩ sponsor na gũkĩetha. Koguo ona mbeca no irarehe mathĩna mũno ihiko-inĩ mũno. Na rĩrĩa tũgũkĩaria ũhoro wa haro mĩciĩ, no tũtingĩtiga mbeca hihi wa mũnga, nĩgetha tũhote kũ balance maũndũ ma mũciĩ na maũndũ maikare wega, mbeca cikũigwo ha nacio? Ndũĩ mbeca nĩ gũcario icaragio nĩ andũ, na itiagĩrĩire gũ control mũtũrĩre wa mũndũ ona hanini. He mũthuri ũmwe wetagwo Paul oigire atĩ niĩ ndemenyeririe gũikara rĩrĩa ndĩ na rĩrĩa itarĩ, na rĩrĩa itarĩ, ngĩmenyera gũikara rĩrĩa ndĩrona niĩ ta ndĩna mbia, ngaikaraga ta itarĩ. Hĩndĩ ĩyo nĩguo itareitanga, no rĩrĩa itarĩ nĩguo njitangaga kana nĩguo njĩkaga maũndũ. Mũthuri na mũtumia mangĩaga gwĩkĩrĩra roho wa mbeca thĩinĩ wa nyũmba, tondũ nĩkĩo gĩtũmaga ũkore ta mũtumia ũkwaragia akoiga ũhoro wa kũrumwo nginya mbere ya aruti a wĩra. Ũgakoraga tondũ mũthuri ena uge mbeca-inĩ, mũtumia ndarĩ na uge thĩinĩ wa mbeca-inĩ icio, makamenanĩra mbia-inĩ. No ona ũngĩrũthĩrĩria wega, aingĩ ao matiahikanirie me kĩndũ, no rĩrĩa mambĩrĩria kũgĩa mbeca ikambĩrĩria kũma control. Nĩ tũgerie wendo witũ ũkorwo wĩ igũrũ rĩa mbeca. Rĩa mbeca. Ĩĩ, wendo na ngwatanĩro ya mũthuri na mũtumia nĩ ĩkorwo ĩ igũrũ rĩa mbeca, no ti ũhoro wa gũkanagĩrĩra nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩngĩthira, tondũ ona ĩkorwo na andũ mena biacara nene na ikagwa na igathira, na mũtũrĩre ũgathiĩ na kĩ ũgathiĩ na mbere. Twanakora nginyanagia ona mũndũ ũrandĩkĩtwo na nĩ araheagwo millions of money agacoka akabutwo, na mũtũrĩre ũgathiĩ na mbere. Ũguo mũthuri na mũtumia magĩrĩirwo kũmenya atĩrĩrĩ, mũtũrĩre wa kĩhiko rĩ, wĩna bata gũkĩra mbia, wĩna bata gũkĩra aciari, wĩna bata gũkĩra arata, wĩna bata gũkĩra nginya airĩtu acio a wĩra tũroiga, na ithuĩ enyewe nĩ ithuĩ twagĩrĩirwo nĩ kũhe the first priority. Nĩguo. Tũgĩcayanagĩra, ndĩ mũthuri njaĩre mũtumia wakwa, ndĩ mũtumia njaĩre mũthuri wakwa, na kwaga kwecaria maũndũ, kwaga gũcarĩrĩria. Ũngĩcaria mũndũ ta rĩu kuma rĩrĩa tũikarire haha, wĩ smart mũno, no ingĩenda gũcaria mahĩtia Hĩ, ũguo ndũngĩaga, wĩhumbĩte ndũngĩaga, kũruta ndũngĩaga. Mahĩtia maingĩ mũno. Ndũngĩaga. Na nĩkĩo gĩatũmire mũgĩkũige mathanwa me kĩondo kĩmwe. Matiagaga. Matiaga gũkong'orania. Koguo mũthuri angĩkorwo nĩ aretha mahĩtia ma mũtumia wake, ekũmona. Mũtumia angĩkorwo nĩ aretha mahĩtia ma mũthuri wake, ekũmona. Mũcaria ũngĩ ndamwagaga. Of course. Bishop, mbeca tũgũciga ho nacio? Rĩu ũhoro wa mbeca ũrĩa tũkuga nĩ atĩrĩrĩ, aciari aitũ ũrĩa matwarithagia mĩciĩ yao rĩ, wĩna ngũrani na ũrĩa tũratwarithia rĩu, tondũ atumia arĩa a gatene nĩ maiganagĩra kũrutĩrwo mbeca mũhuko. Ĩ auga nĩ arenda kĩna, ũkamũrutĩra, na nĩ maiguaga me satisfied. No rĩu thutha wa atumia gũthoma na kũmenya right ciao gũkũ thĩ na kĩ, Yona atumia gũkĩandĩkwo. Rĩu matihana ũguo. Mũtumia wa rĩu ndangĩiganĩra atĩ ũgeka ũũ, no arĩreka ũkome arore hau hau wĩkaga ũguo rĩ. Na no arĩcũthia. Koguo nĩ ũngĩkorwo we wĩ wa kũhikania kuma ica ikuhĩ, ica ikuhĩ ndĩrauga nĩ kuma mĩaka ya 90 gũka ũũ, atumia acio matihana na kuu mbere, matihana aya a wa mũnga aya rĩu rĩ, arenda gũ participate 100%. Wakorwo mũhuko wĩna mbeca, arenda erwo nĩ cigana, amenye ũrĩa megũcigayania, no ndangĩhota kwĩragwo atĩ cigana. Ũkarora ũguo, ehe, na kĩ kĩngĩ rĩu matingĩhota kũhana ũguo. Na ũngĩkorwo waku nĩguo ahana, ũkĩrĩ bahati mũtende, tiguo kũhana rĩu. Nĩ Rĩu gũthũkĩte. Koguo rĩu rĩ, atumia marenda kũmenya mũthuri onaga mbeca cigana. Number 2, arutaga kũ, arutaga wĩra kũ. Koguo nĩkĩo mũndũ rĩu nĩ arahikia mũtumia, ũkamwĩra atĩ we tigana na ũhoro wa wĩra, ithe ti mbeca ũrenda. Rũciũ ũkamũkora wĩra-inĩ, nĩ ndĩramenyire harĩa ũkoragwo. Tondũ rĩu matihana ta tene, matingĩiganĩra. Na nĩ wega twĩtĩkĩre atĩ atumia nĩ macenjetie na matigũcoka ũrĩa marĩ tene. Koguo mũndũ wa tene, mũthingi-inĩ wa ũhiki rĩ, nĩ erute kũhingũra ngoro yake harĩ mũtumia wake na kũmwĩra ũrĩa maũndũ mahana. Athuri a tene magũraga nginya mburoti na mũtumia ndangĩtindanĩra. Ona acoka kuga, "Ah, nĩ wagũrire mburoti, niĩ nĩ menyaga wĩ hakiri, we no nginya ũkorwo wĩna mburoti handũ." Na no rĩu mũndũ, "Nĩ wagũrire mburoti?" "Ĩyo nĩ yaku, ĩyo nĩ yaku." Ĩyo nĩ yaku, ĩyo Ĩyo nĩ time yaku. involve rĩ, Ĩyo nĩ nĩ yaku. "Ngari ĩno ũragũrire atĩa? Na ũtanjĩrire nĩ kũgũra ngari?" "Ĩ, ithe ngari ndĩragũrire tũkue, ũthiaga nayo, niĩ ngũkuo nĩ boda boda." Na mũtumia akue gũthiĩ na boda Agoka boda kũingĩra ũmwĩroreire. boda boda. Ũgaconokaga. Gũtihana ta tene rĩu. Koguo ingiuga mũthingi wa mũciĩ wĩgiĩ mbeca, rekei tũtuĩke cũmba arũme, tũmenye atĩ rĩu atumia matihana ũguo mahanaga, marutagĩrwo tũnini tũnini. Mũikare thĩ, mwĩke home management ya mbeca. Tuonaga mbeca cigana? We mũtumia wakwa, nawe wonaga mbeca cigana? Tũgũtwarithia atĩa mbeca? Noguo ti gũikarĩrwo nĩ kũrani mũciĩ wa kĩrĩu, tondũ rĩu athuri maugaga atĩ kwĩra mũtumia wonaga mbeca cigana, woete rũni kũ, nĩ sacco ĩrĩkũ ũrĩ, atĩ nĩ gũikarĩrwo. Ti gũikarĩrwo. Harĩ rĩu. Tene nĩ gũikarĩrwo, no harĩ rĩu nĩguo mũciĩ, na gũtirĩ ũndũ ũngĩhota kũũrĩra ũndũ ũcio. Koguo kaba ũhingũre ngoro rĩmwe, ũmwĩre ũrĩa kũrĩ. Waga kũmwĩra, mũgũtinda mũcindanaga na mũtumia akahitha twake, mũkanyua cai ũtarĩ cukari, no mũtumia no agũre, no akauga ũtakĩrĩ mbeca. Nĩguo, nĩguo. Tondũ nĩ wamuonia kũhitha. Atumia mekaga ta gĩcicio. Mũtumia ũngĩmuonia kũhingũra ngoro biũ, nake amĩhingũraga yothe. Ũngĩmuonia kũhitha, akuonagia ũrĩa arĩ expert ya kũhitha. Mũtumia ahanaga ũrĩa ũkwenda. Ndeto ĩrĩa tũkwaragia ya airĩtu a wĩra nĩ yarahũrire mawoni maingĩ mũno mwena ũyũ wa 2118 na mwena wa Facebook. No nĩ ndigĩire Bishop tũiga atĩ mũtumia wa mũirĩtu wa wĩra nĩ wa mũtumia. Wa mũthuri. Ti wa mũthuri. Ĩ, atĩ mũthuri nĩ arakũiguĩra tha, athiaga gũcarĩria mũirĩtu. Na tũiga ũngĩona mũthuri ena tha na mũirĩtu wa wĩra Ena tha cia gathĩna. mũthuri. Ithuĩ harĩ mũndũrũme rĩ, mũndũrũme angĩambĩrĩria kũiguĩra mũtumia tha rĩ, kana kwĩra nyonaga mũirĩtu ũrĩa ngamũiguĩra tha, ithuĩ tũtikoragwo na tofauti ya tha na wendo. Labu tũmĩiguaga ĩrĩ tha, ũkaigua ũkĩenda kũ protect mũndũ ũcio. Rĩu ĩyo nĩ love. Nĩkĩo akĩrĩ na wĩiru. Rĩu waigua ũkĩenda kũ protect na gũkĩa, ĩtagwo love. Nĩ ndacũthĩrĩria ciũria cigana ũna ningĩ na ingĩ ciũkĩte kuma kũrĩ mũndũ ũngĩ tũtanagweta hihi mũrata. Arata tũkũmaiga ha nĩgetha tũtirihe? Arata arĩa nao- maingagĩrĩra ũhiki. Ĩĩ, arĩa maingagĩrĩra kĩhiko. Ĩ, mũndũ rĩ, nĩ tuge atĩrĩrĩ, harĩ ndeto ũngĩheo cia mĩcene na cikorwo nĩ ciama, cikorwo ti cia maheni. Mũndũ tondũ nĩ mũgima rĩ, ekwenda athikĩrĩria ndeto, acigua, ndagacioe ciothe atĩ nĩ mata ya Ngai 100% agathũkie gwake, tondũ ona arĩa maramũhe matithũkĩtie gwake. Mũndũ endaga aigua ndeto akauga, "Nĩ ndanyita ĩ, na niĩ nĩ ngũtuĩria." Weka ũguo rĩ, andũ nĩ marĩtiga gũkũhe mĩcene ĩtarĩ na kũrĩa ĩrĩ. No rĩu ndũngĩkiuga atĩ ndũgũcoka gũthikĩrĩria andũ we ĩhĩ, ningĩ ũguo nĩ gũthiĩ extreme. Mũndũ nĩ endaga akamenya mũcene ũrĩa ũrathiĩ na mbere rĩ test, no ũkera mũndũ, "Nĩ ngũtuĩria." "Nĩ ngũtuĩria." Na njĩra ciakwa. Kwanja akuona na mũthuri mũthekete rĩ, nĩ ekũmenya ũrĩa wamuonia, nĩ ekũmenya gwathiĩ atĩa. No rĩu kũrĩ mũndũ wendaga gwatha mũciĩ wene na mũcene, akwĩra ũndũ akauga, "We ona ũrĩa ndona mũtumia ehiũria rĩ, ndeto nĩ aranyitire." Nĩwona mũndũ ũcio ũkona arakena gũkena nĩ gũ-control, tondũ ena gũtirĩ mũndũ ũtendete ka remote ta TV. Rĩrĩa ciaumire na remote, twararaga nduka-inĩ tũkĩũria cigoka rĩ, ciatharana gũgũtharanwo atĩ ĩno ũrĩ o hanene ũreka ũguo. Nayo remote ĩno ya mĩciĩ yene, andũ nĩ mamĩkeneire mũno. Wera mũndũrũme, "Thiĩ ũhũre mũtumia," agoka akwĩra, "Rĩu ona mama ndarona ndĩmũhũrĩte hwaĩ." Mũndũrũme ũcio ũkona akenete nginya akagũrĩrwo gacoi tondũ nĩ etĩkĩra gwĩkwo remote. Watuĩka mũndũrũme. Rĩu na ithuĩ rĩ, nĩ tũtige gwĩtĩkĩra atĩ twathĩrwo mĩciĩ itũ nĩ arata aitũ, atĩ mwathiĩ gũikara handũ socio mũkĩaria, ũgetĩkĩra andũ acio, na na angĩ ti andũ mathomeire counseling, andũ angĩ ona ti ũgĩ na njĩra icio, angĩ ona ndarĩ athiĩ cukuru, ndoĩ gũtarana, ũkareka agũtare. Mũndũ nĩ endaga kwĩyũria, "Ĩ ũyũ wa ndara ũhoro wa mũtumia rĩ?" Nĩ Ahana athomeire atĩa? nĩ oĩ nũ wamũrutire Nĩguo. nĩgetha tũtikae kuoya mũcene wothe tũthũkie mĩciĩ itũ andũ macokae gũtũthekerera. Ya Mwangi haha tutanaingĩra ũndũ ũcio ũngĩ nĩ Mwangi kuma Kitale aiga atĩ ici ciama cia atumia wa ici cia atumia rĩ, ciama cia atumia rĩ, bila idhini yangu alafu anahepa baada ya kuchukua, ngwĩciria araiga mũtumia akoya kĩama, rĩrĩa oya kĩama rĩ akora. Na ngwĩciria Wamũga nĩ ũkũhutĩrĩria hau tondũ ona mathaa maitũ mateng'era mũno, rĩu tũtingĩanjia ũndũ ũngĩ mwerũ. Ngwĩciria nĩ kĩũria kĩu tũgũcokia nĩgetha tuge ũhoro. Ona Ciama cia wamama. Ciama iria ikoragwo ci cia atumia rĩ, he maũndũ ũtangĩhota kũmabinga tondũ mũtumia no arĩ cĩbu 20 yake na hena kĩama gĩa itũra. No kũngĩkorwo kwĩna nĩ kĩama kĩna mbeca nyingĩ rĩ, nĩ wega kũgĩa na ũtheri nake mũthuri rĩ, tondũ nĩ ngĩkoragwo nĩ maũndũ macio mũno rĩ, ũtige kũbingĩrĩra mũno atĩ mũtumia waku kũingĩrana na andũ, tondũ rĩngĩ na rĩngĩ ndeto ĩyo nĩwe ĩratũma ahingũke kũndũ. Nĩ kũrĩ atumia manahingũka agatigaga gũkorwo ekĩgũta, akona onake nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo na mbia kĩbeti na nĩ ekwenda nginya support yaku. Na no ciama icio nĩ cimaninaga depression. Ĩ, biũ. Mathi matheka na atumia arĩa angĩ Matheka rĩ, kũu. matithũkaga kĩongo. Ona marakara marĩa manyitu mũno, marakara ma gũtũma nginya mũtumia ũragangaga indo nyũmba, marakara ma mũtumia gũtinda agĩthiĩ nĩ ũndũ wa gũthiĩ ciama icio, nĩ maragia maũndũ maingĩ mũno. Akaigua tiwe wiki, akahota gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre. Rĩu tiga kũmwĩkĩra kĩrĩa ta toguo tũrerwo nĩ bishop ũhoro wa atumia a tene. Twahika tweragwo no menye ndinakũhikĩria itũra, ndakũhikio wĩ wakwa, ũguo ona kwa neighbor kũhoya mwaki no thĩna. Ndũgathiĩ. Ndũngĩthiĩ. Na rĩu rĩarĩ ihinda rĩu na tũtingĩruta mawĩra mau na mũthenya wa ũmũthĩ. Ũhoro wa mũtumia kũmingũ na atumia arĩa angĩ, etĩkĩrio nĩ nĩ wĩyathi. Etĩkĩrio nĩ egũcanũka. Ona iko ingĩ tũregaga na ũnegenaga nĩcio nyũmba, mũtumia na gĩko. Atuĩka mũcerangi ciama-inĩ icio nĩ egũthera. Nĩguo ciũria iria ingĩ ciũrĩtio rĩ, na nĩ athuri moragia ciũria ici, nĩ ndiũ athuri nĩkĩ moragia ciũria ici mũno itakĩkaga mwena ũcio, nĩo magĩkorwo mahinyĩrĩrĩkĩire mũno nĩ ũhoro wĩgiĩ maũndũ maya twĩtaga ma conjugal rights. Athuri ni athuri ngwĩciria nĩo moragia ciũria ici, bishop, na nĩ njũĩ tũgĩtiriha nĩho ũgũkorwo nĩ ũgũkorwo ũgĩtiriha naho, na ndĩrerwo nĩ mwerekeri witũ mathaa maitũ rĩu nĩ mathira. Ngwĩciria no ũkwarĩria athuri tũkĩrĩkĩrĩria hau, kana warĩria atumia na ĩyo ya conjugal rights, tondũ ndĩrona Rĩu nĩcio thĩna ũrĩa twĩnaguo mũnene ihinda-inĩ ritũ rĩ, mũndũrũme nĩ arenda conjugal rights icio, no ndetĩkagĩra madiscuss na mũtumia maũndũ ta macio marie. Endaga mũtumia akorwo ĩ nĩ atĩa, mũndũrũme endaga gũthiaga atĩa na mũtumia arĩ gũikara na mũndũ, no age kwenda maũndũ macio mũno ta mũndũrũme ũrĩa arenda. Na kũrĩ mũtumia ũtamenyaga kana ndũĩ rĩu mũtumia ona ndahota kũũria ũrĩa ũngĩ, ĩ mũndũ ũyũ mũthenya nĩ andindĩkaga ĩ nĩguo gwaku gũthiaga, nĩũĩ rĩu nĩ ekũremwo nĩ kũũria. Rĩu nĩ ũndũ wa kũremwo nĩ kũũria rĩ, mũndũrũme nake ara assume nĩ agĩrĩirwo nĩ kũmenya. Atumia matiũĩ mũndũ agĩrĩirwo nĩ gũikara thĩ na mũtumia wake athire thoni, amwĩre maũndũ make ũrĩa endaga na ũrĩa akoragwo ake, nake mũtumia amwĩre ũrĩa atendaga na kĩrĩa aiguaga na kĩrĩa gĩtũma. Na nĩ twatarire andũ haha tũkĩmera hĩndĩ ĩngĩ, ndũngĩnegenia mũtumia waku mũthenya, ũmwarĩrie ũru, ũmũcirithie, ũcoke hwaĩ-inĩ nĩ ũrenda conjugal rights. Atumia mathondeketwo me emotional. Koguo aringanaga na ũrĩa watindania nake. No rĩu mũndũrũme rĩ, nĩ mũndũrũme nĩ acuicaga kuma marakara-inĩ nginya laugh o ũguo, off on. No mũtumia gũtua arĩ off no age gũtuĩka on nginya mweri mũgima. Na koguo rĩu arũme nao mangĩtuĩka mangĩgĩa na emotional knowledge. Emotional knowledge nĩ ũgĩe na knowledge ya feeling, ũkamenya atĩ ũguo wothe ndĩraria rĩ, nake mũtumia ndamwenda ndoneka. Ũndũ ũcio no ũtũteithie. Nĩguo, na ngwĩciria hau nĩho tũgũkorwo tũgĩkĩrĩra gatumo tabarĩra ya kwĩbanga mũthenya wa ũmũthĩ. Mathaa maitũ nĩ matũteng'eria mũno, na tũgũkĩroraga ũhoro wa maũndũ marĩa makĩrehaga haro mĩciĩ-inĩ. Twarora ũhoro wa mũndũ wa gatatũ na njĩra nene mũno, nĩ twarora ũhoro wa andũ arĩa twĩtainwo, nĩ tũkwambĩrĩirie na kuga ũhoro wa wendo, nĩ twaritiriha na ũhoro wa mbeca, na harĩa hothe twakorwo tũtinagĩkinya, nĩ njũĩ Ngai no arĩtũhe mweke ũngĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩrora maũndũ macio na tũkĩmahinyie wega. Ndeto ici Tũgĩtihinyaga na rĩu koguo mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo tũgĩkĩrĩra gaturumo tabarĩra kwĩbanga hau. Tabarĩra ĩno nĩ ĩcokagĩrwo mũthenya wa Aramithi thaa 5 nginya thaa 6 cia mũthenya, ĩrĩ thĩinĩ wa YouTube na Kameme TV Kenya nĩ gũgĩthiaga live. Thank you mũno nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri wanyu inyuothe mwanyandĩkĩra ndũmĩrĩri namba-inĩ ya 21182. Ngamũtambũra na ngakiuga Ngai amũrathime. Mũrokĩgĩa na kiumia kĩega na mũrorĩma gũkumia rĩakwa. Niĩ njĩtagwo Mũthoni wake First, tuma na Bishop Harrison Ng'ang'a na tuma na Reverend Monica Munga, na tũkũmeka ũguo nĩgetha tũmere makĩrathimwo. Ngai amũrathime, tũmwendete nginya Wega mũthenya mũno. wa kiumia thaa 3.